Gatho cia mwanya muno makiri tuthiete na mbere gukurehera direct ya utetino togoria thini wa bururi witu wa Kenya tukimurika maundu uria mathiete na mbere Donald ni ngi muno kiria maingirite kugera mutambo wa Facebook mundu gutoka Mishore Capri kuma kuria Gatundu South arajira atuya muno makiria mundu gutwo Erastus Mwenere Muru mundu gutwo NJ TRH Kingpin mundu gutwo Monica Wabui kuma kuria gwito Naivasha arajira shoiko top sana asante sana na ndairo guithia ni muthuri gwitwo Mwagi Munyi rajira geithiria mutongoria jaba ni gathesha kuma nya abari egwiciria guku ni kuria kwanyu mwena wari muru na hene ngingu guonete no tukumirora riu tugicokereria ri muhishimio tukugite tukuhutici cia mialio ya wiguano niki kiratumire azimio makoro makiuga ni ngimialio no tukumiga thiku ingi ni njimugwanja muhohio tumenyete wega muno makiria mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni erigite kuga ati aheana thiku 30 mialio na koro igikinyanirio watara thiku ni 14 itigarite mialio na koro igituika ni mega ka timu mega ndikinyanirio ndu ningi kuga ni athi pause ka ni athi half time thiku ingi mugwanja ni kuga atia na hihi kiuria giako kinene muno makiria maundu ma nda akorio makiwetwo muthenya wa ira thini wa kigomano kiuka na thini wa press briefing iyo ya andu azimio ri ngaigua maundu ma tari o maria mari hokiambiriria kai matari kumabia kwaririo ka ni kigirathie na mbere mialio na ya bipartisan ni gwiciria ni erekeire na mwerekero uria wagiriire na hau gwiciria ni hotuma bona kamau ni wega mwiroreri akoro athereirwo wega tondu mialio na ya bipartisan yokire ni tondu wa mutongoria wa mung'ethaniro niguo gwitia mirurungano thirikari ikiona mirurungano ino ri na mbica njega na mukenya o wothe ri niguo agakorwo akiona mirurungano ino ndiri na mbica ki ndiri na mbica njega thiini wa bururi niguo na gitumi kinene muno kia mukenya gukorwo aigite mwihoko na bipartisan ri niguo mwina wa azimio ri twina maundu mariku thiini wa miari ino undu wa mbere ni mukenya kuritohirwo ni murigo mathina maria mararitohira mukenya o muthenya o muthenya o muthenya na twaiguire atongoria aria me thirikari ni makiuga atiriri mutu ni wakinyete 200 mathati na mutongoria wa mung'ethaniro ndagomire niguo na muturire ugakorwo wi iguru na mutongoria wa mung'ethaniro ndatongoririe ki mugomo no nyende kwira mwiroreri kana andu aria me thirikari ti wega guthakira a Kenya meciria niguo na no wiguire ngiuga haha hindi ingi korwo thirikari magika campaign merire a Kenya maundu mama niguo ona gutingiri na thina ona mutu no ume 250 no ni maririe ma magika campaign niguo no ni tukuna tongoria mwe maheanaga ultimatum niguo ati ndira thirikari ino ikorwo kiendia mutu ciringi igana ndira thirikari ino ikuongerera mukenya magoti niguo ndikumuigirira murigo ndira thirikari ino makikorwo na rwario rwa kambeni rwi na chama muno na rwa maheni rwa kwira mukenya riu ri tucoke haria bipartisan ini ri mukenya ni igite mwihoko ati ni arenda mutu ogwe ni arenda maundu mamwe ma muturire meke ate makorwo me mega turoni na maguta ni maraicire na no meguka kwa ica hindi macio nimo maundu maria tu na muthini wa azimio ti kwenda kana tuone ati mutongoria wito wa mung'ethaniro right honorable Raila Odinga ati ni ra thirikari ino tu ona mahinda maya riu ndari na bata na thirikari ino ta mu Kenya riu ri tugakiona atiriri miari ino ri angikorwo he maundu andu aya marathi makehera na ni ukuona ona twi mucemanio wa nderigiti ri no gwacokerirwo o hari na gukigwetwo uhoro wa saba na gukigwetwo uhoro wa githurano niguo ni tui ni uritu muno hii kwirwo saba ni yake hinguro turia thirikari igikoretwo ikiuga niguo ona kana gucokera kura nigetha gukionekane ati ni gwekire atia no at least ni kungironekana riri akorwo na maundu maya ma IBC ri uhoro ucio ororwo na ororwo na kinyi niguo tondu angikorwo niguo ugatuma ona 2027 ni gukorwo ati ni kuri andu matana iganira ri undu ucio no wagire ni kororo haya naguo uhoro wa thirikari iria irathana ri maundu maria iriire a Kenya ri
reke matige gukorwo ni maheni yaragia naguo reke tuone reality maundu macio magika ati na ngakwira maundu mane marito hire thirikari ni no tondu yekina campaign ya mahe ya maheni kugu ringenda kuga atiriri matikire manatuira wega kana tugie na gutauko wega atiriri maundu maria thirikari iraritohia ona tuonire muthenya wa muthe uri mwari ya mwena wa thirikari thini wa bipartisan ile akiwe mwena wa Azimio mekire atia no matiratuirite mbere yo Azimio moiga adwa thirikari ne mare he condition idi turi niguo onao meyumiria gweka ati kuga na president we ni wagire nugo koroke heana direction kana ndu ake maheane direction tondu president ne we wetirie bipartisan na idu tu Azimio ri tukiona rita na ria president tondu ndungikararia president na tugukiona ni ati hatiri na ngundi wiru no no mwaka kugie na maundu Mariamo magutaithia furuli magutaithia furuli timwana wa Azimio mutongori wa Azimio ataithike timwana wa thirikari president one ta hotana na hotire kihoni agikete ati agikete na kuonekana aya na tukihoro yimwene na kindu gitagwo political goodwill muthenya wa rucio kwina mishamanio to itera koretwo ku kwa ihinda ne ngulirikana thini wa NDC ya Jubilee mutongoria ogwitwo Kalonzo Musyoka mutongoria wa muheshimiwa mutongoria wa kiama kia Wiper ne akorirwo kiuga ni gukugia na mishamanio na muthenya wa ira thini wa ndumiriria makorirwo makirekeria kuri nyumba cia mohoro arakorwo kiuga muthenya wa rucio ni gwako kwina mushamanio kuria kwao yata na thutha ucio Tuesday ni gwako kwina NDC kindu kia mbere tu haha mushamanio tionete mishamanio no ikorwo gitwo public baraza tikore tukimeona kwa ihinda hi ni mundu tamari kuturakwa tukihoka ma kwa makihana kwa muthenya wa rucio na hi ni gwiciria ni gwithagathaga ati thutha wa thiku ici mugwanja andu Azimio ni mekwa makiumira farafara tondu ni kuririkana yambagio ye mishamanio thutha wa thiku cigana na ukakwa kwa Azimio na mumira farafara-ini ni ugwiciria mĩario ya bipartisan kana mĩario ya wĩiguano he handũ yerekeire hihi kana tũgũkorwo tũkĩona Azimio makiumĩra barabara-inĩ o rĩngĩ he handũ yerekeire ona ti atongoria a Azimio mena wendo mũno wa gwĩka mĩcemanio nĩ akenya maramĩenda tondũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire na gĩtũmi gĩa thirikari gwathana gũteithie mũkenya gĩtũmi kĩa ũregani gũkorwo wĩho nĩ ũteithie kĩ mũkenya mĩcemanio ndĩrathiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũngĩ ĩrathiĩ kwarĩrĩria o kũgeria kuonania kana kwarĩria na akenya kwĩ maũndũ merĩirwo na matiragĩa na gwĩka atĩa na matiragĩa na kuoneka gwĩciranĩrwo cierirwo na itiragĩa na gwĩka atĩa mbona kamau tũngĩgĩa na kũrora rĩ nĩ maũndũ marĩkũ thirikari yũkĩte namo tondũ ni makoretwo muno magitwira uhoro wa mutongoria wa kana wa bururi niguo na maundu maria arekaga nimo mareka no makagarura hani nanini makagarura hani meciria mari mega meciria mari matheru magutwarithia bururi nambe magutwarithia bururi nambe niguo thirikari ino yukite na uhoro wa magoti ni ture kwina finance bill niguo iwe kuwite magoti matheri ni twetereire uhoro wa maguta na maundu maria mangi maroka mekete ati merito na turerwo uhoro wa waki wa nyumba na rikajuge na jire mwiroreri na ni weka kwaria shararuko tungicoka thini wa kirikaniro ri waki wa nyumba thini wa Misiri ri warutithirie Aisiraeli wira murito mono magwa kama turupa na nidiro na bururi uyu akenya magitonyo komboine na ni majit na nikio raigwa magikaya ni kwaria matarari na mekwaririo ni atongoria aria mekete atia aria mathurite kona makoro memo na wa mungethani wa mungethaniro niki kiratuma o handu hothe wathi andu ni maretigira magoti tondu ni gukuithio wira murito na ni gukuithio murigo muri murito o tori Israeli manegenire ni gwaka maturubari kurutithio wira muri na ngai agiuka kimahonokia haha bururi wa Kenya ni urabatara ni ngai magoti maya uraigwa ni maroka ari na ni weka mu Kenya tuiurie thini wa bururi 2012 ungiririkana ri atongoria aya amwe me thini wa thirikari matwirire atiriri a Kenya matigukuithio murigo murito wa magoti Chukwisho ni kuretwo cigicokerwo tondu muhezimi wa Ndindi Nyoro ni agwetire ũguo na makiambiriria gutindika munene wa bururi kana mutongoria wa bururi niki monete ihinda riri ria macokie magoti macio na mamakuithie mu Kenya
no makoro mari atongoria matangitongoria tondu koro ni monete ni uteithio wa Kenya ri turakeigirirwo murigo tungianjiririe kukua 2012 tuke naguo o kahora na tuiguithitio ni bururi turathonde turathondeka riu kuguo ni no ndimete ni atongoria na ni no ni atongoria atumumu tondu angikorwo 2012 mationire no riu ni marenda tuo ni marenda tuone na turakuithio magoti macio riria situation ya economy ikete ati edito tura roraga tukona githomo ta gikuritohera mu Kenya ta gikuhuthira mu Kenya githomo ni kirito niguo riu sukari ri ne guoneta handu angi ndumeiro ka message kilo ithatu cia sukari ni 600 ma 60 220 dhimiti muhuko mo wago wakari shilingi 600 ajigira makiuga ati akondu maranywa sukari na maxi andu manginywa dufia one riu ona na turerirwo sukari ni ukwaga ona ni ugukawiki ati wage kuguo ringi nda kuga ati riri tuma harä a mä cemanio inä reke tweterere å rä a tå karia thä inä wa Azimio må cemanio wa rå cio no akenya nä marenda kå heo anja na nä marenda kå heo kä honia tondå tå roiga atä rä rä na mbeå njä thä må no må no makä ria haha tiho å tio tiguo twekaga atä twerä gagä rä ra å tiguo tweciragä å tiguo tweciragä ria näguo he må ndå å reå ria atä rä rä må hecimio å horo wä gämainie na mä cemanio ä yo nä yagä å ka nä cawa ä gå tå kå ra atä a tondå rä u nä å kä ona å horo wa finance bill toguo wakoo kä gweta gwä ciria nä guo å hiå hä tie må twe må no makä ria å horo wa kå rengwo mbeca cia nyå mba å horo wa kå rengwo magoti kuongererwo kwa indo maguta maå ndå macio mothe må cemanio ä no ä gå tå teithia atä a nä getha hihi må gambo itå iguä ke ndoria kä å ria gä kä tondå warä rä gwiciria nä yonire ndici ä rä ä rarä kuo ya kä ama kä kä ndå gä two Kenya Kwanza kana ngwetero ya Kenya Kwanza no wakågegania ndaikia maitho nä ndäronaga akanini kega nä må mbunge wa Iala ndaikia maitho ngona Sabina Wanjiru wa Chege nä må mbunge wa kuorotwo mwena wa Jubilee ndaikia maitho ngona må mbunge wa kå rä a Kasarani Captain Ronald Karauri nä må mbunge å tathurirwo na kä ama kana må mbunge wa kwä rå gamä rä ra kä å ria gä akwo nä hihi hena å theri o wothe wa bili no å korwo atä ndä kahä tå ka kä å ria gä akwo nä kä u kä nene må no makä ria ndarora ngona tarä o kawaida å ndå å yå å rä a wakorirwo kiugo nä president nä å kahä tå ka ndäcirä tio na ndamaka må no makä ria njikarangä te å guo ndä rona message ä uma kå rä a gwä state house kwena å horo å rathiä na mbere må ndå gwä two Charles Ihinga nä ararä å cio akoragwo ps wa waki wa manyå mba thä na wa bå rä wa Kenya na araria ndereti ä no na matå kå ya må no makä ria na agauga no nginya å ndå å yå å ngä korwo å gä kindä rwo na nginya å kinyanä re hihi twä na mwä hoko atä Azimio nä ä kå rå gamia hihi bili ä no na to kå rå gamia tu tondå hihi no gå korwo kwä na maå ndå mangä thä iniä wa må me mega no kä å ria hihi nä ä gå korwo ä gä tigä rä ra atä nä yathå rimwo maå ndå marä a mega mahä tå kio marä a moru macungwo å ndå å mwe å roka kä riga kå rä akenya rä na nä maroria nä guo ona andä kia mohoro makirora nä maroria nä tå rä å ria ciå ria icio nä guo nä kä kä ragä ria akenya marä rio na gä tä o nä guo tondå atongoria o å rä a å raria aroiga no må haka koguo waiga må tongoria hinga nä guo ona kä roiga no må haka gwä ke atä na niä ndinamenya ithabu rä u rä ake ararä rutire kå atä 95% a akenya matirä manyå mba 3% no marä manyå no marä manyå mba kuu na no ta mwario wa kwagä ra akenya gä tä o tondå yes nä kå rä nyå mba a decent home no he rwario rå rä a rwagä rä rwo nä gå korwo andå magä ka atä magä arä ria näguo nä tå ronire PS wa industry nake akä aria å horo wä giä nyamå ä no ä gwä two kå rä ha ciringi ngiri ithano thä inä wa mwena wa Chamber of Commerce akä rå igire no må haka finance bill ona må cemanio å rä a å rarä rä irio kå rä a kå ratuäkä ka no må haka näguo no twä å ria Kenya atä rä rä nä thirikari ä rä kå ä no twathurire akenya nä athomo näguo no mahote kå understand maå ndå no twä å ria atä rä rä maå ndå marä a merä irwo thä inä wa ciranä rwo iria merä irwo thä inä wa tå gä ka campaign näguo
maga kwĩrĩrwo ciĩranĩro cia maarĩ maũndũ maya mangĩ megũka gũtindĩkĩrĩrio thutha wa akenya gũtindĩkĩrĩrio maũndũ maya-rĩ nĩ atĩa gũgũcoka kuumĩre tondũ no wega kwĩrĩgĩrĩra no kuumĩre ũndũ kĩ wothe naguo mũngĩkwarĩtie gatene atĩrĩrĩ kĩũma kĩngĩhatĩrĩrio rũgarĩ nĩguo tũka gĩatũka gĩatũkaga a Kenya matindĩkĩrĩrio maũndũ maya rĩ na makĩrwo no mũhaka rĩ mũndũ pĩrũrũ yake yũkaga ĩrutĩtwo magoti ĩrutĩtwo magoti ũkona kĩrĩa ainũkia nĩ kĩndũ kĩnyinyi rĩ na Kenya matiraharĩrĩirio kana gũtirĩ kũndũ moĩ atĩ wathani wa Kenya kwanza woka nĩ tũkanjĩrĩria gũtindio mbeca cigano nĩgetha mũndũ akĩharagia nĩ ĩronekana nĩ mbica ĩgũkorwo ĩnditũ mũno kuona kamau gagĩthĩnji na kũrĩ mwĩrorerĩ tondũ thirikari rĩ thirikari ĩbataranagia maũndũ merĩ kũrĩ mũraiya ĩratongoria kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgitĩri kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kĩhoto justice and protection thirikari ĩkĩgũmĩra rĩ ĩna justice ĩrahe mũkenya ũrĩa wamĩthurire aca haya mũkenya akĩaga gĩa kũrĩa rĩ kana thĩinĩ wa bũrũri agĩthiĩ ũrĩa egũthiĩ rĩ ĩna ũgitĩri aca maũndũ macio nĩ wega gwĩka atĩa nĩ wega kũmarora koguo tuge atĩrĩrĩ na tuone atĩrĩrĩ tondũ tũrarora thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno kana ĩna kĩndũ ĩgwĩka atĩa kana ĩna kĩndũ ĩkũhonokeria kana ĩkũrehera mũkenya mũkenya we mwenyewe rĩ ona hatarĩ mwena wa Azimio rĩ na hatarĩ mwena wa Kenya kwanza rĩ revolution ndĩanjagĩrĩria ũndũ ũngĩ ngwĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ tarĩu gwitũ ngĩigua mũgate nĩ ciringi 70 ona ndikũmenyete nĩ andũ aigana marĩhotaga kũrĩa mũgate cukari nĩ wambatĩra hena atumia maroigaga ciana cia thikũ ici rĩ ti ta ũrĩa ithuĩ twaheagwo ndubia tũkanyua ciana cia thikũ ici itingĩnyua rĩu kuoguo mũtũrĩre no gũka ũroka wĩkĩte atĩa ũritũhĩte na ndĩrenda kurutia ciama cia ũteti kĩama ta kĩa Jubilee kĩrenda gwĩka atĩa kĩrenda kũninwo arĩa angĩ rĩ nĩ magũrĩtwo magatonya kĩ tũkũrutithania wĩra na thirikari koguo Wanjikũ ndarĩ na mũtete Wanjikũ ndarĩ na mũteteri nĩ tũkuona mũburugano uma kũrĩa kwa DCI mũthuri ũgwĩtwo Maina Njenga atĩ nĩ arenda gwĩka atĩa tukirora rĩ hau nĩ ũteti wothe wĩha na nĩkĩo ũrona mwena wa Azimio nĩ moima kĩ na mwena wa thirikari nayo nĩ ĩreka atĩa nĩkĩ niĩ ngĩgeria kũrora thĩinĩ wa Maina Njenga nĩ mũndũ umĩtwo thutha nĩ andũ ethĩ kaingĩ mũno andũ ethĩ aya rĩ nĩo maroria ĩkaĩ twathurire thirikari ĩkĩte atĩa ĩhana atĩa koguo andũ ethĩ matingĩenda macokanĩrĩre handũ hamwe handũ mekũ nĩ gwĩka na mũige neno thirikari twaga gwĩka atĩa na nĩkĩo kĩrageria kũhĩtwo no gĩgũka haya gatacoke o hau gũtanakinya haha bwana Maina na ũcio tondũ nĩ ũhoro igoti-inĩ ti kũũkindĩra mũno no nĩ wega tondũ no akĩũhutia na no tumatũrania tareke tũcoke haha atongoria na igua kĩndũ gĩa bata mũno makĩria tũige ũhoro wa ciama thĩ tũ deal na ũhoro wa kũ deal na Wanjikũ ũrĩa twakorirwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri mũheshimiwa Gathoni wa Mũcomba he gathindio karathiĩ kũrĩa ũguo na ngwĩka ũtuma na mahinda nĩtũngĩagathakĩra nĩgetha mũndũ ũtakonete akone no nĩ magakorwo magĩkindĩra akauga atĩrĩrĩ niĩ ngũthikĩrĩria ũrĩa ndĩrerwo nĩ inyuĩ Wanjikũ na nĩ ũrakĩonia nginya andũ makĩmũrehe mũheshimiwa hana haha tũtirwo na hagĩthiĩ wega nĩ ũgwĩciria no tũkorwo twĩna atongoria mekũrũgama na kĩndũ kĩngĩ nĩ tũkorwo twĩna atongoria makoragwo makĩaria ũguo no twakinya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge hĩndĩ ya gũikia kura mũndũ ũcio tondũ wa gũikia kura ĩkĩrĩhithania rĩ ũgakĩigua ndanathura mwena wa Wanjikũ atindĩka ũndũ nĩgetha akenie president ũrĩa wĩho akenie mũnini wa president ũrĩa wĩho akenie mwena wa thirikari nĩ ũgwĩciria twĩna atongoria thĩinĩ wa Kenya Kwanza ona tũtekũhutia ũhoro wa Azimio mangĩrũgama ihinda rĩrĩ na mũge finance bill ĩno nĩ njega no he maũndũ tũgũcenjia finance bill ĩno ti njega no nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩguithia finance bill ĩno ĩna mahĩtia nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthondeka nĩ gwĩciria twĩna atongoria mangĩrũgama ũkĩririkana ta mũmbunge ũgwĩtwo Silvanus Osoro erĩgĩte kuga atĩ the government does not choose atĩ ũrĩa thirikari yauga kana nĩ wega kana nĩ ũru no nginya ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩhĩtũka nĩ gwĩciria twĩna atongoria mangĩrũgama ta mũtongoria wa kũrĩa Gĩthũngũri mauge haha tũtigwĩtĩkĩra wa mbere njokerie mũtongoria wa Gĩthũngũri ngatho tondũ nĩ ũmwe ũrerutire na arĩa mangĩkorwo me thirikari-inĩ na mena guoya nĩ gũkorwo megũkorwo makĩhĩtĩria mũkenya tondũ nĩ wega kwaria ma
ucagurituo ni andu acio mekuria thima kucagurite na ndirarorire ndirorire tunyamu twiri niguo to mutongori ucio wa githunguri ona handu hangi makimwira o matire undu ungi moye otiga muturire ukorwo wiki ukorwo wi mwega na uria thirikari irathi ri irathi na njira njega na kiu nikioneriria gia kuonania atiriri kiundu kiria gietariria thirikari ino yari gagwiciria uhoro wa naihe na ihenya yari gagwiciria uhoro wa naihe kwina atongoria angi thiini wa thirikari ni marona wajiku ni kuhatiririka arahatiririka no ndangiaria na ngirumirira ciugo cia mutongoria ucio wa githungurire aroigire atiriri we ni ekwaria dahana ari amarerwo matikarie kana moriga matikwaria nigetha gutikonekane ta marahura thirikari thirikari no nyende kuona muhecimi wa ndindi nyoro akirugama oria arugamire theini wa thirikari ya mutongoria wa kana akiuga akenya ni marahinyiririo ino ona ya warugame oiga akenya ni marahinyiri ni marahinyiririo na aga kuga ri igi turi akenya tukuga na no tuku gukorwo tukimuthakira mikwa kana miario iria ekaga ati kana ara araria na kuguo especially theini wa kirimari tondu nitakio gikihatirikite muno ona gikirio theini wa bururi uria mutu urakigurwo ona beiye mweri ni turona kana ni tuyu uhoro wa wabirio ni mugatha wa kana na kiuga nie ni mukandirikana tondu uyu niguo undu uria wa bata muno ingia mutigira one man one shilling one vote kindu kiria giatumire atongoria aitu mauhure na maregane naguo ona tutiri twamenyanire na ona riu bado no kuona andu matire da gweka ndiraigua makiarangi uguo micemanio-ini no kuria mbunge ndiguaga mundu akiaria matingiaria tondu ni mekite na ni maretigira uhoro ucio ki ona gwitu kuria nyumite ona thiini wa no ndiretere ajiguirwo ari uriku tondu nokio mutongoria uria wikuo ekire atia athurirwo arireria wanjiku na mwarireria kuringana na uria gwikite atia na ni njui o wega kirima mangirugama na marugame na msimamo omweri kwi maundu mangiagirira thiini wake na twari aria tuonete mathina maya ni magoka ari twari atiriri reke twambe tuhitukirie uhoro wa one man one shilling one vote uchi wabe utonye thiini wa katiba twikirima twamba guteithika uhoro uyu ungi wakwirwo ati andu ni makongererwo thirikari kana makorwo ati ni andu maretherwo mawira ri mongererwo na metherwo mawira ri tukaukua ithuothe ki bururi riu nigukire andu maraheirwo mawira macs ni maraheirwo maingi marongerirwo 25 twina prime minister ni twaiguire mathiko ma maitu mukamu wa kimathi agitwo prime minister no uhoro wa one man one shilling one vote kirimatuti tukirikiriria ri tondu ndagika citu ndona itutengeretie gututengeria ri tareketurania atiriri ni tuga hihi no tukorwo tari na mwihoko muno makiria ta Wanjiku tondu nie njuragia uria Wanjiku uranjuria ni tuona twi ta Wanjiku ta turi na mwihoko na aya me thiini wa thirikari no kiuria kinene muno makiria ndacoka thiini wa meria kana mikweno uratwira mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ri ngaririkana hindi erigite kuga atiri cici ndio wengi kuria thiini wa mbunge ya Senate thiini wa mbunge ya kindu gitu mbunge ya bururi ya 13 ihinda riri kiuria kinene no tuihoke Azimio ati ni megutetera Wanjiku ambunge aya ni makarugama mahurane na maundu maria me thiini wa finance bill matari mega tondu turakiigua kwina maundu mamwe mega na mangi matari mega kiuria kinene Azimio ni kuhota kurugama thaa ici twina uhoro wa NDC ikahanika muthe wa jumaine kiumia giukite ya Azimio maundu maya nimo tugakorwo tukiariria thiini wa NDC teno turia turakorwo tugikirwo eno ya Kenya Kwanza marakorwo makimurika direct igimainie na finance bill kuhituka mwita Azimio ni mukurugama na mutigirira ati ona uko finance bill ino ni kuhituka hii maundu maria mena thina na mena gatithio ni makoo mambo makururwo guthurimwo na kumurikwo wega na kiuria giki ndirakiuria tondu twanaigua minority kiria makoo mena kio no mugambo no maundu no marihituka ni mekwaria ni mekwaria no ni mekuhituka no ndathikiriria maundu ma ngaigua ta hihi maundu ma macoka mahituka Wanjiku no utigagwo kirira atongoria matigagwo o magithie na mbere guthie mbifira tore turakorwo tukiona ica ikuhira maundu ta macio gukenanira na maundu maria mangi no Wanjiku agatiwe na maithori tugwika atia ta Azimio kana mugwika atia inyue ta Azimio gutigirira ati ni mwarwira Wanjiku haria mungihota na ni atia tungika nigetha uhoro wa super majority tondu ndawiguite ukigwetwo muno makiria hihi gukorwo kwina uigananu ati Azimio na nomo no makorwo mena mugambo na uruti wa wira tu to mugambo wika
kuigua kwa Azimio ri no mathie bunge kwa huthiro super majority ri magitori niguo no wega turoiga ona bunge matigukira no makaria ona makoroma matiga corona vote cia kuhota kurugamia uhoro wa finance bill niguo kwaria no mageka ati kwaria no makaria na uhoti uria unge Azimio magacoka kuongerwo na guo ri ni uria wanjiko aroigana ku ni uria wanjiko aroigana gukunja niguo ona mwandiko na niho twagirwo ni kuona na harurwo muno muno na njira njega na nie ni jiguite ona nginya andu makiuga riguo na tungirwo ni Azimio tumire murugano no tumi no tumire niguo na otoguo gwirire kama ugagithinji na twire mwirore utongoria kana uhoti wa gutongoria theini wa bururi wina wanjiko niguo the power ihetwo wanjiko uria ekuga angienda atongoria uguo noguo gukugena gweka na dikio kana yake hitukio theini wa bunge kuria andu mangigitengera igotini na no tugukorwo tugieterera tondu bunge it is one arm of government ni tuli na registration niguo tuli na judiciary na tuli na executive na tuli na executive executive ni wereda muno biru na weke ate ihituke ihituke nake mutongoria wari nge bunge ini ri ndangienda kwaga kuhitukia undu uria anengeretwo niki riu haha kiria gigukorwo gitigarite ri ni judiciary nayo tutiyoi itua riowe igukinyirwo ni gwika atia igukinyirwo ni kuga atia no haha ri uria urahatiririka ri na uria urakua murigo ri niwe uriuganie riu haha nida nideka atia nidaremwo kana ndagia na gwika atia nidagia na kuigua murigo uyu ni wa no agia na kunditohira guguo ri nie ndirona mbere ya kuria turorete ri gutigukorwo gwikuhuthu biru ne kwiro ni yahituka na ni yahitukia uguo na kuhitukia biru ni undu mwanya na peru ruciajiriria gwika atia niguo no but choices have consequences niguo no kuri maundu mego kama imanite niguo aigo ari akimone mwani ndamenya ni kwari tuha tukire iki ari ndero gwithira muthuri murata ma kuma kurerwa ka mundu gwitwo bro gaciru na njira ni aratwirana ni akena muno makaria ni uri uracira tukire iki ngwenda woe second that nigetha uge horo no kiuga horo ri uturo horo ye ni maini na kindu gitawo devolution ne jugite mega bogo ko thini wa matura na kuri Facebook na kuri akungi andu makiuga thirikari ino ni irathinikania kindu gitawo devolution ishono horo wa gucerithiria mishara anonete ma MCA na mumara na umara akoro makiuga ona ni mekuhinga bunge icio maundu makaritu hamuno makaria jukanero cia magava na nani niao aguciria ona ndereti nge tu turietha muthenya nigetha tukoo tukimurika tondu guciria ni kurehe wa mwari thini wa buri wa Kenya aria nao maheirwo indo imwe stiganite makaremwo gukoo magiciterefa second that tukirikia jire mwiroreri twina devolution kana twina thirikari mirongo ena na mugwanja na theini wako na cito ciothe cia bururi na institution iyo ciothe cia bururi no mbeca no mbeca no mbeca thirikari ni mbeca magoti devolution tutire na mbeca ma MCA marenda kuongererwo mishara jire mwiroreri ati theini wa bururi wito na haria turikitie gukinya ni gukubatara ni atongoria mekurehe andu hamwe na mamanyitithanie na marie reality ru haria ikite atia haria iri niguo jire mwiroreri wa Wega TV na mwiroreri wa bururi ona mathina maria mekuo thini wa devolution ri megie o wanjiku na mahutetie ki o wanjiku ni tukuona taru ona koro ni mwena wa health ni uratuikaga ni uguthie mwena wa ki ni ukuo ni mwena wa thirikari na gapa na mararehe thina muno na kuoguo ri kurio mbeca magapa na matanengeretwo riria maheanire thiku ikumi na inya ni megukorwo maiga mero thiri manengerio bilioni rate ugu no kuri bilioni sigise matekete ate matanengeretu juge tutiragerera handu ha huthu no ngai nie gututeithia na njire mu Kenya othe hari ari ri no ria wagire na guthura na ri iyo thirikari ya twekire ate tumirore na maitho meri tugie na kuona atiriri tugie na kuyumiriri akoro ni uri utakiri na wira ri tukirore atiriri andu makirengo magoti kana wira ni ukuoneka ni ukuoneka na no ikuritu niguo nega he mundu retwa ri honorable Sam Jehia awako kaho estarori atiriri niki ndedo cokie kimwega ici nini inapiganiwa kwa chama ya Jubilee ni pesa ama ni cheo gwaroria ne bia ka ne itura irarwiro kuria kwa Jubilee kiama kia Jubilee ri
kiria kirarwerwo ri eh kirarwerwo tondu nikio kia makiria kingikorwo kiri threat kuri thirikari tondu nikia ma strong na no gicenjie andu a mauti Kenya na mone thirikari ino maundu mare atwireire ri ni iregete gwika atia kafa maundu mare amekagwo ni jubiri kafore twatwarithagio niki jubiri kugwo tite ona itire ikirwagirwo twinacio na tuticenjetie maundu maki oni kuri andu marenda thini wa jubiri nigetha mamitware mwena wa thirikari ona ni ni meka atia kuri ona bara yaiti no ri uri ni kuri jubiri iria irenda kurwirira bururi na kurwirira wanjiko ni kuri jubiri aria marenda ku komeshuria mamihure option ni mwena uri ungi kugo hari ona horo wa besa na iti ane hega guciria jehi ne acokiri kiuria giake mudogo zo Jeff Therapist kuma Ramu Mpeketoni Dogis Kisumu Virginia Mathiaka kuma korea Shamata Anthony Gashuga Dr. Huku wa korea Kikuyu gatagati ka andu aingi muno makiria magitumite andu mari tungihota guthoma ciothe no ndu tukugwa ni gatho gatho cia mwanya muno makiria ni jitoka mwa githiji na tuma na mudogo tofita bogwe Kenya ji ni mutatina kiama kia Jubilee aguciria toko tukimurika maundu matiganite na atongoretwo no maratuthikiriria wanjiko no maratuthikiriria wiraga matua maria watu omuthi na toguo toko tukirona githungu ni ugakorwo kimarihira choices have consequences hau no toko tuikiraga turumo ngatho cia mwanya kuri muhuri wako wa bica mundu gwitwo Mike Kamau na mwerekeri witu mundu gwitwo wa ngari wa rukworo uria tuthondekeire bica citu mundu gwitwo Masi Nyambura tucemanie muthenya ungi ngai enda ugie na ihinda riega na ugie na wikendi njega asanteni sana ugena utuko wihuretwo ni mwago. Goodbye and a good night.